Arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũnyihia mũhatĩkano wa ohwo njĩra-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya kũrekereria ohwo arĩa marĩ hakuhĩ kũnina cioho ciao na kũmatũma magatungate kĩoho kĩao nja wa njera. Hii ni kufuatia amri ya jaji mkuu ambaye ameamuru ya kwamba baada ya kila miezi 3 mahakama itakuwa inafanya kikao cha kupunguza mrundiko wa mahabusu katika gereza zetu. Na mwezi huu wa 11 ulikuwa umetengwa hasa kama special month ya kupunguza, kwa sababu wale wafungwa wako magerezani mwetu nchini wamesiti kiwango ambacho magereza hizo zilitengwa ama ilijengwa iweze kuhudumia. Njera-inĩ ya Garissa oho matanyihĩire 69 nĩ marekereirio na magũtungatĩra kĩoho kĩao nja wa njera kũrĩa marĩrutaga mawĩra ma ũkũria wa matũra gwa kahinda karĩa maratigarĩtie marĩ thĩinĩ wa njera. Wale tunawaachilia tumewapea mawaidha mingi ya kwamba waende, ya kwanza ni kutumikia hiyo kifungo, tena kusikizana na raia, juu raia wakiulizwa pia wanakubali ama wanakataa yule mtu amefungwa aende akafanye hiyo kifungo ya community service. Akiaria hindi ya kurekereria oho aya, mucirithania munene wa igoti ria Kitui Lucy Waruguru oritie oho aya kunyitanira na mwingi na maabitha a borithi hamwe na atongoria a wathani wa matura niguo matigekore o ringi ni macoka moko-ini ma watho. Tumewaambia waelewane na polisi, juu polisi wanajua hao watu vizuri sana, wanajua wale ni wahalifu na wale wamerekebika. Kwa hivyo tunakusanya report ile inaandikwa na maofisa wa probation, lakini unaona ukiwaachilia wanaweza enda hata kufanyiwa mob justice. So tumewasihi, tumewaachilia waende waishi vizuri na family, waende waishi vizuri na community, machief na pia na wale watu walikuwa wamekosea. Gũkĩrĩ ũguo oho angĩ 11 nĩ magĩte kanya ga kũrekererio kumana na mateta ma aciari ao na arĩa mamohithirie. Andũ a itũra na macibũ ma matũra mao nĩmagĩkũa maya gũkorwo matarĩ mararũngĩka mĩtugo yao. Juu tulikuwa na idadi ya watu 11 wafungwa, hatungeweza kuachilia kwa sababu wakienda huko nje ama walikuwa wamepewa kifungo ya nje na wakaenda na wakakosa tena wakarudi hapa, hao tu kuwapea. Oho mucirithania wa igoti rĩa Garissa John Yego nĩũrĩtie mũingĩ kwamũkĩra oho aya hatarĩ kũmathutũkania kuona nĩ macenjetie mĩgendere yao na rĩu nĩ andũ mangĩtuĩka bata thĩinĩ wa ũkũria wa matũra. 3 years and above. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.